Tũcokereria tumurike kuria iharo-ini kuria timu ya Nairobi United no ithiĩte na mbere kwanũrwo ngucanio-inĩ cia makundi cia mbĩtĩka cia Gĩkombe gĩa CAF Confederation na nĩ thutha wa kũhotwo na bao 1-0 nĩ Wydad Casablanca ya Morocco iria irahuaini kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ũguo nĩ kuga Nairobi United no ĩgũthiĩ na mbere gwetha ũhotani harĩ ngucanio cia gĩkundi kĩa B thutha wa gũkorwo ĩgĩte ngucanio 5 cia gĩkundi gĩkĩ. O rĩrĩ itigarĩtie ngucanio cia raundi ĩmwe mbĩtĩka ici cingĩre gĩkundi gĩkĩro kĩa quarter finals kuria rĩu Nairobi United itarĩ na mwĩhoko wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Harĩ ngucanio ĩmwe ĩrĩa Naibois matigĩte magacemania na Azmanian Union ya DR Congo ĩrĩa ĩrũgamĩte namba 2 na point 9 gũkũ Wydad ĩgĩtongoria na points 12.